Ĩra acio, ĩra ũcio ũngĩ kĩu kĩo gĩtagwo gĩkũrino. Ambai mũikare thĩ. Tũhũrĩre Jesu witũ rũhĩ rwega. Amen. Wacheni tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Amen. Na ĩkorwo nĩ watonya tũgĩthiĩ na mbere ngugĩte njĩtagwo Reverend Timothy Ng'ang'a wa Kamau na Jesu nĩ mwathani na tũkĩte kũruta igongona rĩrĩ rĩa Martha twĩtigĩrĩte Ngai na tũteithĩtie mũno koguo tũtinoka kwĩga tuoka kũheana kĩrĩa mwathani atũhete nĩ tondũ nĩ atũhete kĩrathimo nĩgetha tũgayagĩre ciana ciake. Rĩtwa rĩa Jesu rĩrogocwo. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu ũrĩa wonete wega ũcio nĩ eke atĩa? Ah, cokiai ta mũĩ ũrĩa wonete wega ũcio nĩ eke atĩa? Mwathani arogathwo. Rĩu ũmwe witũ nĩ onete wega nĩkĩo ainĩte rwĩmbo na nĩ tũkũgĩa na rita rĩake rĩa kũmũhe kanya tũtanathiĩ na mbere na igongona nĩgetha wa mbere atũgeithie. Mwathani arogathwo tondũ igongona rĩna mũru, igongona nĩ mũruti wa igongona na mũrutĩrwo wa igongona na kĩruti kĩa igongona. Mwathani arogathwo. Koguo gũtirĩ igongona rĩtarĩ indo icio ithatũ. Those three components, they must be there. Na tondũ nake mũrutĩrwo wa igongona arĩ haha rĩ, ngwenda kũmũhe kanya rũgame na igũrũ mwarĩ wa ithe witũ twendete. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Na nĩ ũndathimaga mũno na nĩ Ngai watũmenyithanirie na ndiamenyaga nũ ũcio ũinaga with that good baritone voice, ĩtagwo baritone voice. Rĩu ngĩcoka ngĩona nĩ mwarĩ wa ithe witũ na ngĩcoka ũkĩndathima mũno tondũ nĩ ndirikanaga ndaiguire rwĩmbo rũrĩa atĩ ciaingĩrĩire kũ kiugũ. Gwathire atĩa kiugũ gũkĩgĩa, niĩ ndiakũĩ rĩngĩ, ndaiguire rũu na ngĩmathana nayo, na harĩa twacemanirie naye nĩ ndakũgeithirie ngenete na ũhoro ũcio ũgĩkorwo wa magegania mũno. Ngwenda ũrũgamĩte oro hau, tũtirĩ na atĩ o harĩa ũtangĩarĩria. Igongona rĩngĩ nĩ rĩkĩragwo mandũ-indo nĩgetha kuoneke ta kuma na Ngai mũno, no kũndũ kwĩna Ngai gũtirigaga, ona kana wahaica metha igũrũ kana wahaica gĩtĩ igũrũ kana warũgama o hau, nĩ atĩ the presence of God can be felt in this hall. Praise the name of the Lord. No nĩ wega wĩmaimĩre nĩgetha ũtige gũthiĩ kwo, nĩgetha ona andũ magĩkuone. Nĩ ngwenda gũkũhe ndagĩka ta igĩrĩ ũguo kana ithatũ nĩgetha ũgeithie andũ aya a Ngai, na ũkĩmere wĩũ na ũkĩte atĩa na twĩ haha nĩ tondũ wa kĩ. Then from there we wanna continue. Oh yes, hũrĩrai Reverend Timothy makobi mega. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Martha wa Mau. Mau gũkoragwo kũrĩ gwitũ gĩcagi, Mau Narok, gĩcigo kĩa mbunge kĩa Njoro, kaunti ya Nakuru. Njikaraga gũkũ Nairobi na ũmũthĩ nĩ niĩ mũrutĩrwo wa igongona. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ngũcokia ngatho mũno cia mwanya nĩ tondũ wa Ngai gũkũhe rũtha. Gatagatĩ ka nyĩmbo iria nyingĩ nyinĩte ta 30 na kĩndũ nĩ harĩ rwĩmbo rugaga nĩ rũtha. Atĩ nĩ rũtha Ngai aheaga mũndũ rwa gwĩka maũndũ mothe. Ona marĩa wonaga ta ũĩ mũno, hatarĩ rũtha rwa Ngai gũtirĩ ũndũ ũĩ. Ũrĩa ũĩ no ũrĩa Ngai etĩkĩrĩte wĩke. Bwana Yesu asifiwe. Na waigua ta ũraigua ũndũ ũkauga ame nĩ ciana citũ. Igongona nĩ muoyo warĩo. Na nĩ niĩ nyinĩte rwĩmbo rugaga tiga gwĩtua mũgeni, mwana witũ ndũgetue mũgeni. Nĩ wega wa apply kĩrĩa ũraigua thĩinĩ wa akorwo nĩ ũraigua kuga amen, tiga gwĩtigĩra ũcio ũngĩ atĩ nguga amen anjoe atĩa. Yugagwo nĩ arĩa moĩ ma. Bwana Yesu asifiwe. Na niĩ nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia gũtirĩ mũndũ ũingĩrire na mũrango ũrĩa atekũmenya Martha wa Mau. Na rwĩmbo latest rũrauga arĩa moĩ niĩ ndĩũ na makamenya baba witũ na makamenya atĩ o nĩ aitũ, andũ acio hatarĩ nganja nĩ manyendete. Mwathani arogocwo. Ngugaga nĩ harĩ rwĩmbo rugaga nĩ rũtha, nĩ kũ acknowledge nĩ rũtha Ngai aheanaga. Nĩ ngwamba gũtĩa Ngai wa igũrũ mũno nĩ tondũ wanyu ũcio mũheire rũtha rwa gũka mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha mũcokie ngatho na tũ celebrate hamwe na inyuĩ. Njoke njokerie Ngai ngatho ũrĩa waheire rũtha na akĩhe kĩheo na akĩnjĩtĩkĩria kũinaga nyĩmbo, agĩcoka akĩhe inyuĩ mũthikagĩrĩrie ũrĩa nyinaga. Tũhũrĩre Ngai ũcio makobi mega. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũmenyaga wĩ mũtũme rĩrĩa hagĩa na andũ mekwamũkĩra kĩu ũrauga ũtũmĩtwo nakĩo. Bwana Yesu asifiwe. Ũmenyaga wĩ mũtũme rĩrĩa hagĩa na andũ akwamũkĩra kĩu ũtũmĩtwo nakĩo. Ndũngiuga wĩ mũtũme gũtarĩ na mũndũ wa kũigua na kwamũkĩra kĩu ũtũmĩtwo nakĩo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Niĩ nĩ njaragia mũno. Niĩ no njarie ndiganĩrwo maũndũ marĩa tũkire gwĩka. Na ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ. Gĩtũmi na kĩene kĩa igongona rĩrĩ njaragia mũno tondũ nĩ njũĩ ũrĩa Ngai angĩka. Na mũndũ ũrĩa wĩna mwathani thĩinĩ wake nĩ arĩ ũira, na ũira ti ũndũ mũkuhĩ, ũira nĩ ũndũ mũraihu mũno. No tũremwo nĩ kũgana rũgano rũraihu. No ndĩna karũgano no wone ta ge kanini ka mĩaka 10 kuma rĩrĩa mwathani andũmire thĩinĩ wa ministry ĩno. Mwathani arogocwo. Nĩ ndokĩte na ũhinyaru mũingĩ mũno, mũhoere ndikae kũrĩra. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ndokĩte ministry-inĩ ĩno na ũhinyaru mũingĩ mũno, no nĩ ndokĩte ndĩ mũtongu mũno ngoro-inĩ thĩinĩ, tondũ Ngai we nĩ atongagia ngoro cia andũ ake. Bwana Yesu asifiwe. Ndokĩte ndĩ mũhatĩrĩrĩku mũno, ũndũ itangĩonire nguo cia kwĩhumba cingĩtũma andũ manjĩtĩkĩre. Bwana Yesu asifiwe. Ngĩũka ndĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno, itarĩ na ũthaka wa gwĩtĩkĩrwo nĩ andũ. Ngiuma na kũu ũguo mahuti-inĩ na kũu gwitũ Mau Naroko, na nĩ ndĩrenda andũ mamenye nĩ nyinaga, no ndirĩ na godfather, ndirĩ na mũndũ wa kuga rekereriai mũirĩtu ũyũ ahĩtũkĩre haha nĩ ainaga wega. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ngĩũka na ũnini mũnene mũno, no ndarĩ na Ngai mũnene mũno. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Hũrĩrai Ngai makobi nĩgetha ndikaigue kĩũndũ. Bwana Yesu asifiwe. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ mũno, na nyũmĩrĩrie mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa horo ĩno mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwĩre ũndũ ũcio wĩkaga. Bibilia ĩrĩa tũthomaga yugaga kĩambĩrĩria gĩaku no kĩnyihe mũno, no marigĩrĩrio maku nĩ ũgatherema mũno. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. My beginning was very humble. Kĩambĩrĩria gĩakwa kĩarĩ kĩnini mũno. Ndikuga ndĩ marigĩrĩrio-inĩ, tondũ Ngai ũrĩa ndungatagĩra njĩraga ũũ, Martha, nĩ hĩndĩ ndĩrambĩrĩria nawe. Bwana Yesu asifiwe. Na mũtugo wake nĩ kũruta mũndũ from one glory to another. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũhinyaru-inĩ ũcio na kũu 2014, kĩrĩa itekaga ndiakuaga ngoro, na andũ nĩ monaga ngĩtua mũno, na nĩ maona niĩ nderora ngona nĩ ndĩretua mũno. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ nĩ ndaragia ciugo ciarorwo na maitho itingĩoneka nĩ mũndũ. Mwathani akumio mũno. Na nĩgetha mwĩtĩkie nĩ ndetuaga ona niĩ. Mĩaka ĩyo yarĩ ho, nĩ ndokĩte na Ngai na rwĩmbo rugaga atĩ nĩ niĩ ũrĩa wokĩte, nĩ niĩ ũrĩa wahoyaga mwana, mwana nĩ woyũ, atĩ nayo ndegwa nĩwe ĩno ndarutĩra Ngai. He verse yaugaga ũũ. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ muco ndingĩgwa. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ hoirwo. Bwana Yesu asifiwe. Harĩ verse yaugaga ũũ, atĩ mũtigũcoka kũnyũrũria mũkĩaria, naguo mwĩtĩo rekei ũmume tũnua, kuona thata ĩciarĩte ciana 7 na arĩa marĩ nacio makorwo nĩ hinya. Bwana Yesu asifiwe. He verse yaugaga atĩrĩrĩ, ĩ ti itherũ rĩu mĩhang'o nĩ ĩthirĩte, arĩa ahũtu nĩ tondũ nĩ ahũnie nĩ Ngai. Na hĩndĩ ĩyo ndainaga ũguo, ndarĩ mũhũtu ngahũta nginya nda. Ĩ mũtiro na mũndũ ũcio nĩ aretua. Bwana Yesu asifiwe. No nĩ ngwenda kuga Ngai ambaga gwĩkĩra maũndũ mũndũ thĩinĩ ya kĩroho atanamwĩkĩra na gũkũ nja. Hena mũndũ ndĩrarĩria. Bwana Yesu asifiwe. Ũtanakua ngoro, ũtanaigua ũkĩkũgũra ciugo cia gĩtuaga, ũguo wĩkaga ĩka na kĩo mũno, na ndũkagĩe matũ ma kũigua. The Bible says Jesu okire arĩa maiguaga matige kũigua, na arĩa monaga matige kuona. Ti maitho maya, nĩ maitho marĩa monaga rĩrĩa ũngĩhũthio mũno, nĩ matũ marĩa maiguaga rĩrĩa ũngĩhũthio mũno. Mwathani okire matũ mau mage gũkorwo harĩ we. Bwana Yesu asifiwe. Njarĩtie ciugo icio, nderaga andũ a gwitũ Mau Narok na amwe me thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ndameraga niĩ rwĩmbo rũrũ Ngai nĩ akareka ngarũina, makanjũria ũrũcokere rĩngĩ, ngona matiranyita. Ndameraga Ngai nĩ agatũma ciugo ici ikorwo muoyo, njugage ũguo atĩ ti itherũ mĩhang'o yothe nĩ thirĩte arĩa ahũtu tondũ wa kũhũnio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ thabarĩ ndaihu ĩtangĩiganĩra rũgano-inĩ rũrũ, no ndĩrenda wĩinũke ũkiugaga nĩ kũrĩ Ngai wĩtagwo Oliva na agetwo Omega. Nĩ kuga nĩwe wambagia na nowe wika ũngĩrĩkia. Na rwĩmbo rũrĩa ngũrekereria thutha ũyũ, thutha wa haha tũrĩ, rũrauga ona gĩtagatĩ-inĩ nĩ gwake. Nĩ wega Mwathani nĩ ũmenyereri waku. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ korwo nĩ niĩ njikarĩte thĩ, hagĩa mũndũ ũrauga ũguo ndĩrauga, nĩ ingĩrahũrĩra Ngai makobi, tondũ nĩ ingĩraigua nĩ ndĩranyita. Bwana Yesu asifiwe. Njũkire kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa kũrĩa ndutĩte. Na toguo twerwo in the book of Psalms, yugaga andũ arĩa mandĩĩte, nĩ Ngai ugaga, nĩo manjokagĩria ngatho. Bwana Yesu asifiwe. Na ndĩreraga andũ no hote gũthiĩ handũ ndĩhingĩre, njarie na Ngai wakwa ũrĩa njaragia nake, ndĩmwĩre nĩ wega, but I can't celebrate alone. Ndingĩhota kũ haha nyambĩrĩrie kũina atĩ njuge nĩ ndĩrakena ndĩ wika. Na nĩ tondũ wa kũnjĩtĩka ndamwĩta, Ngai ũyũ ndungatagĩra aromũrathima mũno. Amen. Ngai ũyũ ndungatagĩra aromũrathima mũno. Amen. Andũ arĩa othe me gũkũ, arĩa anene mũno na arĩa nini mũno, ndauga hau ha kũnyiha mũno harĩ hakwa. Ũguo andũ arĩa nini mũno makoragwo marĩ a Martha wa Mau, ndingĩmatiga na ndingĩmarekereria. Hau gatagatĩ-inĩ nĩ ha Martha wa Mau. Na harĩa haraihu arĩa makinyĩte ho onaho no ha Martha wa Mau. Amen. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. Ngai amũrathime mũno. Amen. Na Ngai amwĩke wega. Hallelujah. Na mĩaka ĩyo 10 ĩrathiĩ gũthira. Amen. Handũ twarĩ na andũ ta inyuĩ na hĩndĩ ĩyo marĩ angĩ, tondũ Ngai aheaga mũndũ andũ erũ hĩndĩ ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ harĩ ciugo ndamerire na nocio ngũmwĩra njoke njikare thĩ, na nĩ njũĩ ngoro yaku nĩ gwĩtĩkia Ngai makĩria nĩ tondũ wa ciugo ici nini twaria. Ciatĩ kĩambĩrĩria gĩaku na kĩngĩnyiha mũno, marigĩrĩrio maku Ngai nĩ agatũma ũthereme. Ũndũ wa kerĩ ona waga kũnyita maũndũ maingĩ, nyita atĩ ndũkanakue ngoro na ndũkanathime kũrĩa ũngĩthiĩ na harĩa ũrĩ. Harĩa ũrĩ no hage kũhana kũrĩa ũrenda gũthiĩ, no ndũkanathime kũrĩa ũngĩthiĩ na harĩa. Bwana Yesu asifiwe. Harĩa tũngĩthiĩ na harĩa tũrenda gũthiĩ he guoko-inĩ kwa Ngai. Ũrĩa waragia ũhoro wa kĩambĩrĩria anyitĩte kĩrĩkĩro. Amen. Ĩ Ngai ũroraga ngoro ndũhana ta mũndũ, rora ngoro ĩno yakwa wone ũrĩa ĩkenete, nĩ aya marũgamĩte na kĩoneki gĩakwa, wahutio nĩo Ngai ndathimĩra andũ aya. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Njĩtagwo Amen. Martha Amen. wa Mau. You are most welcome. Hallelujah. Thank you very much. Hota wand. Ngũrigĩtwo ũkarenda kwĩrutĩra igongona ningĩ gũka nĩkĩ? You had started flowing. Ndamũhũragĩra thimũ e UK ngamũria, you just found yourself there effortlessly. Kũrĩ andũ mang'ang'anaga na matũrĩte mang'ang'anĩte na mekũng'ang'ana nginya thĩ na igũrũ igathira na matikaheo visa. Na ti niĩ ndoiga tondũ nĩ magĩthiaga magĩcokithagio. Ndĩ mũrata wakwa wĩrĩga gũka na andũ atĩ ndĩmahoere makone visa, ngĩmera visa niĩ ti niĩ hoyanagĩra. No ngona na nĩ kũrĩ andũ magĩtangathaga ukitaka visa panda mbegu ama, na nĩ ũru mũno gũkenagia andũ na ciugo. Visa rĩ nĩ prerogative ya thirikari ya UK, na ũkorwo ũbangĩte maratathi maku ũrĩa kwagĩrĩire, favor ĩyo ĩgũtongorie, to nginya ũhoerwo nĩ mũndũ. Bishop Philip, yes, reke tũtuĩke andũ realistic, tutie kwenda no rĩu no tondũ no andũ aingĩ no mekwenda kũrĩa rĩ, ukitaka visa ya kwenda UK kuja kwa ofisi, namba yangu ya simu ni hii na ukuje na hii. Mwathani witũ arotũiguĩra tha, tũrũgamei na igũrũ. Tũkwenda kũina rwĩmbo tũinaga tũkĩrathima na rwĩragwo atĩ nĩ roho wa Jehova wakorire mũndũ ũgwĩtwo Jakubu